JB Maina. Yes. Urakiuga ati Tundutanga jona niende murakaru tawe. Idiregwa wega tondo. Nyina watwara ne ahingiririo ndathie kuma akagiria nyume. Ni akaja tabotige. Mbohorere. Ya boke. Mboka. Heka udogoda ukure mbere othiete. Heka udogoda gatwarie. Ugituka matatu igikatia. Igithira. Yes. Reke tuge nditi cia muthemba ucio ni kaingi na kaingi ndungi banki na mundu wi kwake. Asa. Na wina family yake. Kaingi na kaingi ataiko ni mukora ri. Mukora wake biu tari batana family. Kaingi na kaingi ndungi banki nacio. Asa. Ikoragwo guaranteed. Asa itiko cie guaranteed. Asa. Kaingi na kaingi by the way ri. Ona ikoragwo cie impromptu. Yes. Ati atiriri. Ndikubangitwo. Hello. Sasa fiti. Uko aje? Niko poa. Uko area gani? Mimi niko home tu. Situpatana pale Homeland saisa hitu. Tiate rosio waini tukasema ni Homeland. Kaingi maundu macio ni mareganaga. Tondo ni ukoraga atiriri saitani nake kana ona komisia nyure. Cie maundu ciekaga baire cia gutigira gwaku ni kwarugama. Tondo no matingienda mucie waku weke atia. Uharagane. Ukiure. Ni mabanga go tondu baire we ugekora hindi o mukagu ukorwo mugicemania ri. Mwana nake ni ngirire boco iniuru. Wambe menyo uri nguma. Unganganete na witha ingi madirero ima. Au ne kwa mwakinya thibitari. Yes. Moja kwa moja. Yes. Mpaka hospitali. Kanoka igwa nigekirire ri. Nigekirire ndwe ciana cie maundu maingi. Gaku kaigua ati nikaharukirie kindu gitagwo mucumari kiria. Socket-ini. Yes. Riu nikahure cuku. Riu no nginya mugaikaria hau murore kana nigegutura. Mugaikaritie hau. Yes. Wakahikura gogo imone cia maitho. Na hindi o date yaku nawe gwetereire ujei. Kana mwana no wazo ni ayoire. Eddie. Doge bank. Asa. You cannot bank. But let me tell you one thing. Ata iko ni mundu utete gwake ri. Kana aria mundu eragwo ni don't care. Don't care. Yes. Kana wakona mutiraraniria. Ndwe kwe mecienda igure nekira nagiro mieri 3. Maikara mario nyumba emwe. Ni. Ona tiga mieri 3. Wewe gutara ri completely. Wewe kama maundu maguje kama fanya mambo zako. Yes, nifanye zangu. Exactly. Adocio ni wonaga thaa 9 na nuthu cio tukuri. Makigurira DJ bia. Banambaia bia. Yes. Thaa 9 cio tuku. Wewe mundu wina gwake thaa 9 cio tukuri. Aretia rwimbo eke atia naruo. Utire. Na inoke. Athi akahurana na gwake riu. Ithira gukore gwake. Agekira nyina acia na rugari. Yes. Niki gituma athi tuike athi kata athi thaa 9 cio tuku niguo turakuona ukeherera DJ. Ugatiriri. Nwana rubura rwitagwo rwa Yesu Wanyika. Azila za nini yo mama. Wewe itauka. Ajiga na hizo alevya se metagia gospel izari muno. Ela takire gospel. Ati gospel. Mundu alenda ndega thathie flow aine. Atiriri. Yes. Na ndia koina by the way. Wiki no amona wiki. Wona agikogwa kenyitagira ite kou akaria gwatiriri. Yes. Mundu niki was the problem. Na aumako kana kuma thairi atinda guku ndari arokira kuina ni hingo arenda gukira kuina utuku. Ona kaingi na kaingi ri. Magoragwo ringi makinywa na athuri fulani aria mena micii. Micii yao rugarite. Micii athuri acio akinya kindu thaa 7 na nuthu ri. Makauga mainuke. Uigwa mera na atiriri. Kana ringi ona matiaragia. Uroraga uguo kona muthuri ucio ndari hau. Ni gatia. Ni athie. Na aria magikoragwo na itio ri. Makuhagira makwira atiriri. Wona wanjagari. Umenye nie ndinakunga. Umenye nie ndinakunga. Tondu nyau cia kora ihure itihinyagia mbea. Raigua. Yes. Ni mambiriria gukura thaa 5 mundu akiinukaga. Ni mundu akiinukaga. Aikia maitho guo ri. Tondu ringi me ukinyuaga backyard ri. Ne ukihurwo ne gwitinda akihurwo ni heho hau ati marigo-ini ni hwaikarite wika. Asa. Akaririkana atiriri. Gwi kundu ningi angithie. Kundu gutahingagwo tene. Gutahingagwo tene. Na gutiri na heho nyingi. Agatonya haria Divas. Akanywira kaunta-ini tondu kuu ni anake atheri me kuu. Kuni agetheri meko akiguragira mundu wa counter eme mari na muiretu wa counter kumugia mwe yasimio kana wewe Kenya kwanza uthiaga ofu ri unaenda nga ofu saa ngapi siku gani eko ko akanywa joy inya yes akanywa joy icio inya akora matawa ma counter mambiririe kuhorio na tawa matawa ma counter
ara na nake kurwa kou akaigua super ndo guikanirira kanini agatiti kuona kiandei atindeketwo na kiandei akona ihi ingekaigua kaningä ndä ragå thä irwo gå kå nguga ngekaga atä no anyita na wecio kahå ra ningä ngari mwaki å geciria atä athiä kå raihu wä cirä tie atä athiä kå raihu å gona atonya harä a kä rä ũtaranginya hå njeirä haha å rä a bä kä inaga hetagwo atä a akaingä ra agakora kå nä metha irahurwo kũu mawĩita nä gå thambia marathambia rä u kũu mmefunga ama ninaweza kukunywa moja agerwo tumefunga okaunta mataa nĩ mahorie akambata hau rũgongo agakora mũndũ wĩtagwo rĩ agakora mwanake ũrĩa wĩtagwo ethagwo atĩ oinaga ndawa ya wendo Shifter wa Maria ojei ĩndo no mena nĩ cigana nĩ 10 ĩtigĩtie ndagĩka 4 akora gĩkarati kũu atimoista nĩ ũgekũ ojei acera makeina arora ikiaritho guo rĩ agora ndarĩ mũndũ aramenya wanyita akĩra mwĩrĩtu atĩrĩrĩ pombe ni pesa ngapi ni 200 hapana 200 pombe imeongezwa sana sasa hii ni 200 ni 200 hata ingine kuna hata ya 250 leta hiyo ya 250 leida roha leida roha ni Friday ni Friday akanywa njohi igĩrĩ kũu wanyita ariu akoya motoka wake tondu agikara kuria matangire ambĩrĩria thabarĩ kũinũka akahĩtũka harĩa hetagwo prison wanyita akinya harĩa cero-inĩ rĩ acũthia kona matawa ma 17 akenyitĩrĩra staircase akambata nayo ũkaiguaga arĩa marutaga wĩra kuma ikwĩra atĩrĩrĩ hapa kuna customer ametuweka mpaka saa 3 Simba lakini amenunua vizuri lakini ameziweka mpaka saa 3 amelipa bili ya 7,000 amelipa bili ya 7,000 ugurire kinya kila mundu kinya soja bausa atia wira mathi kuhinga kohoria matawa mamwe hanini uguo wacha kuzima taa lakini unaweza zima hiyo ingine yote ubakisha hii moja peke yake alafu nilikuwa nauliza wewe nipatie namba yako akoria muiretu nataka kukuwekea pesa kamwekera 200 yala kuma bribe 200 kila namba ciao ajita unathi kukerwa atiriri hapa kuna customer ametuweka hapa ametoka saa 3 ya asubuhi ndio ametoka muthuri ucio ri tondu naye guthie ri ti athire kuinuka aca no mbere inukite ri mbere inukite tondu ni gutie kihingwo ri mbere inukite ri agathie agethaga kona agetia njohi ino imwe agaikurukia gakobia oguo wanyita aikurukia gakobia atia oguo nerite njohi ciake aikurukia gakobia oguo ageta soja akamwira nataka nilale kama just 30 minutes. Unikubalisha nilale 30 minutes. Lakini na wewe endelea kupewa pale nikiamka nitalipa. Usabia msichana kupatia chupa 2. Leo umokoraga ikarithio ni soja. Soja akenywa white cup. Ukalikuwa preja kwenye white cup. Soja ujana nyumbani. Ule mundu jana no igwageta go ithe wa ngugiri kana ithe wa maina ri kana ithe wa ndungu kana ithe wa siko ni gwetagwo ri na ugithie magongona-inĩ mamwe uri mukora ku mena mutumia wake meko by the way ukariga gwatiri kama ikaraga atia we gwaku no utonye thata icio ithato muthenya ukakora wetari wokinya ni ciana ikoinire cigitwo hau cirute twokinya ikinya ya kuina karibu karageta kwa kahiu kacaka caki gatira kwa gugithinjwo karura kireta gothie gwage kana thie gwage ithatå kegåkorwo ä må ribote borithi må ndå å rä te missing person na atä hingo wengie å rathiä kå inå ka wona handå hena tawa tu å kaingä ra wahianyå kwandä kä rwo message gå kå ya må ndå å ngä korwo akuonete ndagwä cimbica ndagwä cimbica
No, Dragwa, even all your friends. Yes. Are moi kaine. Na na matoi kaine. Ututake koro ajethete. Ututake koro wethete. Tondu menya kindu kia mbere nayo thimu ri ni ethiraga mwaki hingo yo. Exactly. Yes. Ene ethiraga mwaki. Ugakorwo wi muteja. Ugakorwo wi muteja. Now from there. Yes. You'll have a lot of explaining to do. Yes. And maundu mangĩ maingĩ maundu mangĩ maingĩ magĩkũrehera thĩna no ũngĩona rĩu ũgũigua ndakwĩra atĩ mũndũ atĩ thaa 8 thaa 7 na nĩ mũthuri atĩ gwake atĩ kũrũgamĩte ũiguage atĩ nĩ hĩndĩ arĩa athiĩ kũherera DJ agĩtagia request ũcio nĩ mũndũ wĩna thĩna anake matikona mbara ndũrĩ mwanake ona igũka rũcinĩ rĩ athiĩ akoma ona angĩkorwo mũthenya mũgima gũtirĩ mbara gũtakĩrĩ mũndũ arakora anake matikona mbara gũtakĩrĩ mũndũ arakora gũtirĩ Anagana matiko na bara. Tondu na maita maingĩ makorwo mokĩte na atumia arĩa marahikia mũthenya ũcio mokaga nao. Ona mangĩkĩnyua nginya 11 rĩ. Marĩinũkania oro wa ũkĩrĩ na mũkagua hau. Ani rame ora mũikio mũthenya ũcio mwe. Agĩrĩ mũthenya oro ũcio. Yes. Rĩu acio matiko na bara. Aca. Rĩu wetabe atĩ ngũkorete atĩ ndakenda. Na nyina ngaria muciĩ na ndĩ he DJ rĩu he DJ nĩ ndũraherera DJ kũmwĩra atĩrĩrĩ wĩna rwĩmbo rwa ndemano rwega Ũkĩũria DJ kanena rwĩmbo rwega rwa ndemano nĩguo amũria nĩngũkira ndĩũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ he handũ hatarĩ biũ he handũ hena mbara hatarĩ hega rĩu acio nĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ona ũmonaga thaa 9 na thaa 10 nĩ ũkũmona na matikona thĩna wa date acio aca no mũndũ gwake kũrũngarĩte wega rĩ atĩ tuĩke atĩ nĩ mwabanga na Friday tũgathiĩ hana either nĩ mathaa ma mũthenya kana mathaa ma hwaĩ-inĩ ona ũkoraga nĩ ahoririe thimũ na thikwenda nĩ mũkabĩre ũrĩa akabĩtwo akona wega nĩ kũmĩhoria kũmũgia tondu rĩu rĩ mũrĩkanĩire nĩ mũgathiĩ Naikuru Friday hwaĩ-inĩ no keharĩria nake akabĩtwo gũkabwo nake Friday hwaĩ-inĩ rĩ he kaũndũ gatangĩtigĩka tũmaũndũ tũyumĩragia by the way tũmaũndũ bani we tũmaũndũ tũgiragia nginya okorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ handũ ndũngĩthiĩ twe tũmaũndũ we kaigua mwana waku arĩtwo nĩ ndai ona nginya ũkamaka ona atwarirwo thibitarĩ na gwatuĩka ambekĩrwo maĩ kũmenya kana akwadmitwo kana aradmitwo we ũcoke woe atĩ nĩ mwarĩ na date mwabangĩte Sunday mũgathiĩ Friday Naikuru atĩ oe magũrũ ũthiĩ Naikuru no akorirwo ti wakwa no ũngĩ nĩ gũkiuga ithe athiĩ akamũrore etĩrwo ithe no wakwa ndigĩtiga njũke ngũkenie nĩekũrehe mbara otherwise mambo namna gani mambo iko poa safi yes very good another great day